Wĩ breki na indo icio ũgĩthiĩ mũciĩ ũkore nĩ cia gũkinyĩra. Koguo nĩ wa save mathaa ma gũtinda ũgĩthiĩ thoko, ma gũtinda ũkĩdeal na andũ arĩa marendia, na risk ona ya gũthiĩ na ngarama ya gũthiĩ na mathaa. Na mathaa. Koguo nĩguo tũrageria kũhũthahũthia ũrĩa maũndũ marĩa andũ mekaga, mameke na njĩra hũthahũthũ. Kaingĩ nĩ tuonaga hihi tondũ technology ĩgĩũka nĩ ũndũ mwerũ, nĩ ũndũ andũ matamenyerete, na kaingĩ nĩ disruptaga, nĩ yambaga andũ mangĩkamenyera ũndũ. Kũrĩa gwitũ icagi-inĩ rĩ, mũno makĩria hihi kũrĩa ti rĩu, tigana kũrĩa gũkuhĩrĩria Nairobi ta Kiambu, andũ aingĩ nĩ makoragwo hihi metigĩrĩte tondũ nĩ meciragia hihi technology yahota kũnina ũndũire kana culture kana ũrĩa tũmenyerete gwĩka maũndũ. Hihi nĩ hakoretwo na guoya ũcio? Ah, niĩ andũ aingĩ nĩ manjũrĩtie kĩũria kĩu. Koguo gĩkĩ nĩ njũkĩtie maita maingĩ. No niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ andũ no macenjie. Obviously, nĩ twendete maũndũ maikare ũrĩa maikaraga. Especially angĩkorwo nĩ ũndũ ũrutaga wĩra, nĩ twĩtigagĩra gũcenjia. No ningĩ tugaga change is as good as rest. Koguo it's inevitable, no tũrĩcenjia. Ta rĩu mĩaka ta 25 ũguo rĩ, gũtirĩ na M-Pesa. Na M-Pesa yoka, andũ aingĩ marĩ skeptical, kũigua ndingĩhota niĩ, mbia ciakwa ndĩrenda gũcihutia. Njiguage ci haha. Njigue ciĩ moko. Yeah? No rĩu thaa ici ũngĩra mũndũ akue mbia na kĩbeti, ndangĩtĩkĩra. Koguo maũndũ marĩa twĩtigagĩra gũcenjia, maingĩ mao makoragwo me maũndũ mega na mamwe magagĩkorwo matarĩ mega. Koguo tuge niĩ ndiramakio atĩ andũ nĩ megwĩtigĩra, tondũ nĩ ngũmatarĩria ũrĩa mũtambo wakwa ũraruta wĩra, na ndĩna ma nĩ megwĩtĩkĩra kũhũthĩra, tondũ ndagĩka ya mũico nĩ mekuona atĩ nĩ ũndũ ũramahũthĩria maũndũ marĩa mekaga. Ũkahũthĩra mbia nini kũrĩa ũngĩrahũthĩrire mathaa manini, no ũgeka na njĩra ndikandikĩru, efficiency. Tũĩtaga efficiency. Ũkaga gũte hinya ũtangĩteire. Koguo nĩ ndĩreciria andũ nĩ mekũhĩmbĩria na no process na tũgũthiĩ na mbere na kũmatarĩria. No gũcenjia nĩ kwega, ti kũru, maita maingĩ gũtikoragwo gwĩ kũru. Mona mumiga muthai ndagĩtũraga harĩa akiumĩrĩire. Ĩni. Okay. Kĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa rĩu maũndũ ma kĩrĩu, technology na kũhũthia maũndũ, nĩ matwaranaga mũno mũno makĩria na either thitima na hihi rĩmwe internet, rĩmwe hihi smartphones. Tũgĩcũthĩrĩria icigo icio twagweta 70% cia bũrũri witũ wa Kenya rĩ, hihi nĩ gũkinyĩte maũndũ mau na njĩra ĩgũteithĩrĩria tukĩrehe mĩtambo ĩno ya kĩrĩu nĩ ĩkũruta wĩra, tondũ he maũndũ matangĩkĩka gũtarĩ hihi na maũndũ marĩa basics? Obviously kĩrĩa internet na thitima cigĩkinyĩte kũndũ guothe, no kũrĩa ikinyĩte nĩ kũiganu twambe tuonanie ũrĩa tũrenda gwĩka, okay? Na he kĩndũ twĩtaga synergy. Synergy nĩ kuga maũndũ marĩa manyitanĩte mangĩtwarana hamwe. Koguo nĩ tuge kũrĩa Safaricom matarĩ na kĩrĩa kana arĩa angĩ Airtel matarĩ na service, kũngĩkinya atĩ andũ nĩ mekwambĩrĩria kũhũthĩra bundles, internet nĩguo marute biacara, nĩguo gũkorwo na gĩtũmi kĩa Safaricom kũ invest kũu. Koguo ithuĩ tũroiga kũrĩa kwĩnacio nĩ tũkwamba tũmakinyĩrie nĩgetha mathiĩ matarĩrie acio angĩ. Na nĩwamenya biacara ĩnyitithanagia kũndũ gũtaranyitanĩte. Koguo andũ arĩa me gĩcagi gĩkĩ nĩ marĩgũraga kuma kũrĩ gĩcagi kĩrĩa gĩtarĩ na thitima. Koguo andũ arĩa me kũrĩa nĩ mekuga, "Hey, na ithuĩ nĩ tũrabatara thitima." Na Safaricom ene gũkũ nĩ kwĩna biacara tũtareciria no ĩkorwo ĩkuo, tondũ rĩu nĩ twa mũgũri ũyũ, handũ ha kũrĩha boda boda kana njĩra ĩrĩa ahũthagĩra ya ũkui gũthiĩ kũgĩra indo icio kũrĩa athiaga, akorwo nĩ mũndũ wa akorwo nĩ mũndũ wĩ wĩra, nĩ ũngiumĩrire wĩra ũthiĩ rĩu mathaa mau ũngĩthire, tũrenda ũrute wĩra ũngĩ, thondeka mbia makĩria ũcihũthĩre haha. Koguo tũreciria Essentials nĩ kũnyitithania kũndũ na kũndũ, tondũ o kũndũ gwĩ kĩndũ kĩrĩa kiumaga, okay? Na andũ acio nĩ megũkorwo makĩbatara thitima, nĩ megũkorwo makĩbatara internet. Koguo tũreciria ndagĩka ya mũico nĩ gũgũkorwo na gĩtũmi gĩa kũ-invest in those communication. Koguo na ĩkorwo nĩ kũrĩa gũtarĩ nĩ gũkũgucĩrĩria Nĩ gũkũgucĩrĩria andũ gũke na indo, kũgĩe na indo icio. Nĩ kũgĩe na indo icio andũ marabatara. Yeah, koguo no anyway, thĩinĩ wa Kenya ngwĩciria cell penetration is very very high. Kĩ? Cell phone. O thimũ, cell phone thimũ service, yeah. Ta rĩu niĩ nĩ nyumĩte gũkũ ngathiĩ about 200 kilometers kuma Nairobi, ngathiĩ ngakinya nginya Naikuru, nĩguo Nyahururu, ngakinya Nanyuki, ngathiĩ nginya kũndũ ta Voi. Thiĩte mĩena yothe about 200 kilometer radius, na gũtirĩ kũndũ ndĩ ndakorwo ndĩ na thĩna wa signal. Koguo ũngĩta andũ arĩa Bũrũri witũ hakinya nĩ signal twĩ sawa. Yeah, na ũmenye rĩu signal nĩ andũ mekũhũthĩra. Ithuĩ Essentials nĩ Android app, koguo ndũrabatara atĩ internet nene, ũrabatara o ĩrĩa ũhũthagĩra bundles. Okay, wona okorwo nĩ ũrenda kũgũra kĩndũ, ũkagũra na ihenya, ũkahoria ũrĩa ũhoragia. Na nĩ tũrahope hĩndĩ ĩmwe nĩ kũrĩkinya tũgatigaga kũhoragia, nĩgetha ũgagĩkoragwo wĩ mĩtambo-inĩ hingo ciothe. No rĩu ũgwĩka ũrĩa wĩkaga, ũrĩa ũingagĩra YouTube, ũkeroraga video, ũgacoka ũkahoria, ũgathiĩ Facebook. Ũguo noguo Wezesha cithondeketwo. O ka internet kanini tu ũkahũthĩra ũkendia kana ũkagũra. Kũu ĩrabatara o kĩndũ kĩnini. O kanyamũ kanini, yeah. Na wakiuga ndiũĩ waimĩte hihi Murang'a mwaka ũrĩkũ gũthiĩ kũrĩa mwena wa Boston, nĩ mwaka ũrĩkũ? Ah, nĩ mĩaka mĩingĩ. Na nĩ kahinda karaya. Okay. Njikarĩte mĩaka ta 18. Okay. Koguo hihi gũkorwo wonete hihi mabũrũri mangĩ mathiĩte na mbere mahĩmbĩirie ũndũ hihi rĩu nĩ rĩciria rĩaciarire ũndũ ũyũ? Ĩĩ, niĩ nĩ ndutĩte wĩra Amazon. Ndarĩ engineer Amazon. Koguo nĩ nĩ njũĩ hanini ũrĩa technology ya e-commerce ĩrutaga. Rĩu Amazon nĩyo ĩkĩrĩ e-commerce ĩrĩa nene. Koguo no njuge kĩrĩa ndĩrathondekire partly nĩ inspired na wĩra wakwa ũrĩa ndarutaga Amazon. No ona niĩ ndĩ mũgũri wa Amazon. Wĩ mũgũri? Ĩĩ. Niĩ Amazon, niĩ ndĩ America ndithiaga nduka. Ona ndiũĩ ũrĩa njĩra gũthiĩ nduka na magũrũ. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa ndĩrenda kũgũra ngũraga na gĩkarehwo either mũthenya ũcio kana mũthenya ũyũ ũngĩ. Gĩkarehwo. Yeah. Na nĩ ngenaga tondũ nyonaga ndinabatara gũthiĩ angĩkorwo kwĩna heho, angĩkorwo kwĩna ũrugarĩ mũno, angĩkorwo ndĩ wĩra-inĩ, angĩkorwo nĩ kĩndũ ndĩrabatara itarĩ mũciĩ nĩguo ndakinya mũciĩ ndĩgĩkore. Koguo ũguo nĩguo ndĩrageria kũhotithia andũ gwĩka gũkũ. No tekinoronjĩ ĩrĩa Amazon mathondekete ndĩngĩhũthĩka Kenya ũrĩa ĩhana. No ĩhũthĩrwo Nairobi na ĩkorwo na kambuni nyingĩ iria ciraruta wĩra ũyũ tũraruta wa e-commerce. Aingĩ nĩ makoretwo kuo makĩria ma mĩaka 10 no matirĩ mauma Nairobi. Nĩ marĩmwo nĩ kuma Nairobi. Na niĩ woni wakwa no korwo nĩ no korwo nĩ ndĩrahĩtia hanini, no woni wakwa nĩ atĩ andũ arĩa mathondekete tekinoronjĩ icio ti andũ a Kenya. Andũ aingĩ nĩ a kuma na nĩ andũ a nja. Kuma na nja. Koguo mũndũ ũcio oka gũthondeka ta Amazon, no Amazon ndĩngĩruta wĩra gĩcagi ũrĩa ĩthondeketwo. No nginyagia ũmĩkĩre tũnyamũ tũnini twa gũ customize mũndũ ũrĩa wĩ harĩa nĩgetha ĩiganĩre andũ aingĩ arĩa me gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya. Tondũ ũmenye ona mũndũ ũrĩa wĩ taũni nini, ona angĩkorwo nĩ taũni tuge ta Naikuru kana Thika, still nĩ different na mũndũ ũrĩa wĩ Nairobi. Koguo kĩrĩa ũramũthondekera, kĩrĩa ũrathondeka kĩa Nairobi, ndũngĩhota gũgĩtwara ũguo kĩhana gĩkinye kũrĩa. Rĩu niĩ ndĩreciria thondekete tekinoronjĩ atĩ ndĩrabatara gũcenjio, mũndũ wĩ Nairobi nĩ ekũhũthĩra o ũrĩa ahũthagĩra ici ingĩ ciĩkuo. Mũndũ ũrĩa ũtakoragwo nayo nĩ tũkũmũthomithia ũrĩa ekũhũthĩra na ndekũbatara gũcenjia kĩndũ. Koguo tũrenda kũnyitithania mwendia na mũgũri wa Nairobi na mũgũri na mwendia wa kũrĩa kũngĩ. Na njĩra ĩmwe ĩrĩa tũreka ũguo nĩ kũrora ũrĩa biacara cirutagwo Kenya. Na Kenya mũndũ wothe nĩ mwendia. Nĩ mwendia. Gũtirĩ mũndũ ũtendagia kĩndũ Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũtendagia kĩndũ. Kana nĩ hihi kĩndũ Hĩndĩ ĩmwe kana tangible ĩrĩa kana ĩngĩ. hihi nĩ nĩ mũ focus service kana no no Ona service nĩ tũgũ focus, no rĩu tũra focus on product. Okay, kwa ihinda rĩrĩ. Okay. No Kenya gũtirĩ mũndũ ũtendagia kanyamũ anytime, kana gũtirĩ mũndũ ũtakona kĩndũ kĩndũ angĩendia. Arendia. Rĩngĩ ũgathiĩ ũgetha mburu ũkamwĩra njethera mũndũ wa kũgũra kĩndũ gĩkĩ. Koguo ithuĩ tũrathondekire tekinoronjĩ atĩ mũndũ wothe wona waingĩra haha wathondeka akaunti yaku, wĩ mwendia na wĩ mũgũri na akaunti ĩmwe. Na tũgacoka tũkarora andũ aingĩ arĩa mendagia nĩ kanyamũ kanini, rĩngĩ nĩ mũndũ ũrenda kwendia ngũkũ yake rũcinĩ, rĩngĩ nĩ mũndũ ũrenda kwendia kametha athondekire carpenter, rĩngĩ nĩ mũndũ wa jua kali nĩ athondekire rũgĩo. Koguo mũndũ ũcio tũrenda kũmũhotithia kĩndũ kĩu endie, tondũ endia kĩndũ kĩu tigetha atĩ akarĩhwo mũico wa mweri, arendia nĩgetha hwaĩ-inĩ agũrĩre ciana agĩe na irio. ũboco, agĩe na mbeca. Ĩni, hwaĩ-inĩ ahĩtũkĩre harĩa nduka agũre mũtu. Koguo twaiga mũndũ ũcio ũndũ wa mbere tũtirenda kũmũigĩra mbia ciake. Koguo wona wendia kĩndũ gĩaku, tũgũgũtũmĩra message, tũkwĩre he mũndũ wagũra product yaku, mũkinyĩrie mũndũ ũcio etagwo Ng'ania na aikaraga kũna. Ũmũkinyĩrie, wona wamũkinyĩria, mũndũ ũrĩa akĩrĩha tiwe arĩhire, ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ tũtigithũkanĩtie. Mũgũri na mwendia matiracenjania mbeca. Matirahuta, matironana. Matironana na mbeca. Koguo mbeca ciroka platform-inĩ, tũgaciga nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kĩagũrwo kĩrĩkinyĩra ũrĩa ũgũrire. Wona kĩamũkinyĩra, hena njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩwe. Okay, nĩ mũgũtĩtĩrithia. Na tũthondekete QR code, nĩ ũgũthondeka, nĩ ũkũingĩra hau ũthondeke, wa register account rĩ, tũgũkũhe QR code. Na QR code ĩyo nĩyo signature yaku. Atĩ ona ũngĩgũra kuma kũrĩ mami wanyu, ndangĩkũnengera indo icio ũtascanĩte. Ũtascanĩte QR code, app ĩmwĩre ũcio nĩwe. Tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo, app ndĩkũ recognize atĩ transaction ĩyo nĩ yarĩka. Rĩu ona ya scanwo, mũgũri tũkũmũhe mathaa ta 2 ũguo, atwĩre kĩndũ kĩu gĩoka gĩ kĩega, niĩ ndirĩ na thĩna. Twaga kũigua kuma kũrĩ we, mbia cikarekererio. Kuma platform-inĩ itũ nginya kũrĩ mwendia. Wow, nĩ ũndũ mwega na no gũtari tondũ ndikĩrĩ na ciũria ingĩ itiganĩte. Wĩru wa Kameme Fitori ũhoro wa kũhĩmbĩria ũkinyanĩria thĩinĩ wa bũrũri kana kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, tondũ ririkana mahinda nĩ mathiĩte mũno, twĩ 21st century na maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia mũno makĩria. Koguo tũngĩona ũndũ wa gũtũhũthĩria ũrĩa tũhũthagĩra biacara, ũrĩa twĩkaga, tũgũraga na kwendia indo, nĩ ũndũ mwega mũno makĩria, mũno makĩria thĩinĩ wa icagi citũ, tondũ gũkũ Nairobi ndigwĩciria gũkĩrĩ na mathĩna, no kũrĩa macinani nĩ wega tũgĩkorwo tũgĩbacĩrĩra andũ acio. Na ririkana no tũgũthiĩ na mbere na kwanĩria na Mr. Waweru. No tũgĩthiaga na mbere no gũkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ hũthũ mũno makĩria, 570 31 31, account name ũgwĩkĩra kiugo Jaza, ũgekĩra ciringi ciaku 99 na nĩ ngũkũnengeria ciringi 300,000, 570 3131, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99 na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria 300,000 Kenyan shillings ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Na ririkana nĩ harĩa hothe ũkĩrĩ ũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩgwatĩra cekeri ici. Nĩ ithuĩ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩbundithia ĩ kana tũgĩtaũkwo ũhoro wa maũndũ megwĩtwo technology nĩ njega na tũngĩmĩhĩmbĩria kwagĩrĩire, na toguo Mr. Ngocoria akiugire, change nĩ yũkaga na no nginya hihi tũkĩmĩhĩmbĩrie ũrĩa ĩragĩũka. Hihi ngakĩrora maũndũ maya ta mekũrehe, megũ create mawĩra, mahota hihi kũniĩ tondũ he mũndũ ũgũkiuga atĩrĩrĩ, he mawĩra megũthirathira, no hihi ta rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa egũkinyĩrwo na kĩndũ nĩkĩ, hihi nĩ mũndũ wa nduthi egũtwara ĩ kana gũgũthiĩ atĩa, rĩu kuma kũrĩ niĩ mwendia nginya kwĩ mũgũri? Yeah, koguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maracenjia, kũrĩ andũ arĩa makoragwo me mwena wa gũte na kũrĩ andũ makoragwo me mwena wa gwĩka atĩ, wa kũ gain. No ithuĩ ngeretie gwĩciria ũrĩa o mũndũ o mũndũ angĩteithĩka. Koguo ithuĩ tũrauga twĩna positive net impact on everybody. Na ngwambĩrĩria na mwendia. Nĩguo tũiga ithuĩ tũtira focus na biacara atĩ nĩ mũndũ wĩna biacara nene, nĩ mũndũ wĩna stock ya mirioni 10. Ithuĩ tũiga everybody is a businessman. Koguo mũndũ wothe nĩ ekwendia na agũre. Angĩkorwo ndwendagia ũmũthĩ, no wambĩrĩrie kwendia. Tondũ ndũrabatara gũthiĩ gũkombora nduka ya goro downtown. No ũgĩre indo kũrĩa igĩragwo China na kũrĩa kũngĩ na wenderie kuma kwanyu gĩcagi. Koguo no nĩ twanyihia ngarama ya kwambĩrĩria biacara. Koguo mũndũ wothe nĩ ekũhota kwendia na kũgũra. Akorwo nĩ bundi ũrĩa ũthondekaga gĩtĩ, akorwo nĩ bundi wa mbaũ, akorwo nĩ bundi wa cuma, nĩ egũthondeka indo ciake handũ ha gwetagĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩũka amwĩre nĩ arabatara rĩ, ekuga niĩ nĩ thondekaga na no athondeke framework. Koguo ũgathondeka kĩndũ atĩ ũrabatara o kuongerera kĩndũ kĩnini kĩ product ĩyo ĩrĩ. Koguo angĩkorwo nĩ mũndũ ũrabatara mũrango kana gate rũciũ, nĩ egũka na ũmwĩre niĩ thondekaga gate na nyendagia mbia ici. Na mũtirathogorana. Rĩu tũretha ĩyo nĩyo disadvantage ya mbere, gũtirĩ bargaining nĩ ĩgũthira. Hau no watunina. Hau rĩ, hau tũrĩ athiru. No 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 rĩu bargaining ũrĩa bargaining ĩgũkorwo ĩhana atĩrĩrĩ, tondũ we waingĩra harĩa, tuge ũrenda kũgũra gĩkombe gĩkĩ, kwĩna andũ angĩ ta 1,000,000 marendia gĩkombe. Ah, koguo wĩna wĩna Yeah, wĩna wĩna choice, gũthura, wĩna no gũthura, ũthure. nĩ ũgũthura. Koguo mũndũ ũrĩa ũrendia gĩkombe gĩkĩ rĩ, onake atanekĩra mbei yake, ekũrora acio angĩ 1,000,000 marendia gĩkombe marendia mbia cigana. Koguo by ndagĩka ya mũico no ũrĩteithĩka wĩ mũgũri. Tondũ rĩu ũyũ o handũ hamwe harĩa ũthiaga kũgũra, no rĩu wĩna kũndũ kũngĩ ta 1,000,000. Koguo andũ acio nĩ megũcindana, Gwĩkĩra mathogora gwĩkĩra mega. mathogora mega. Rĩu koguo ndũrabatara gũtinda ũkĩ bargain. Haya, ũndũ wa kerĩ, mũgũri. Mũgũri, ta rĩu we kũrĩa ũthiaga ũkagũra kĩndũ, ũkauga niĩ ingĩenda kũgũra kĩna, thiĩ kũndũ kũngĩ, he handũ wamenyire na ndwendaga kũ risk gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Uga ndahota gũthiĩ kũndũ gũkũ mũndũ ũcio akorwo kĩndũ kĩu gĩake ti kĩega na ndirenda kũmenya. I don't want to find out. No rĩu twauga atĩ we ũgũthiĩ harĩa ũgũkora andũ aingĩ maragũra indo icio, marendia indo icio, koguo ũndũ wa mbere nĩ ũkũhota kuona mbei njega. Ũndũ wa kerĩ ndũkũbatara gũthiĩ nduka-inĩ ĩyo, ndũkũbatara kũhutia, na ithuĩ nĩ twendete kũhutia kĩrĩa tũragũra. Ona nĩguo ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, ithuĩ na tũrĩ a kuona rĩ na kũhutia rĩ, moigaga thogora nĩ gwĩka atĩa? Nĩ maitho na kũhutia. Nĩ maitho na kũhutia rĩ, tũgũcoka tũrorio kũ? Rĩu ithuĩ tũkuga o maitho. Tũkuga o maitho. Maitho. Kũhutia weterere gĩkinye. Na rĩu kũhutia rĩ, tũkũ depend na andũ arĩa managũra kuma kũrĩ mũndũ ũcio. Koguo wona ndagũra kĩndũ kuma kũrĩ we rĩ, nĩ tũgũkũhe chance ya kũ review. Uge mũndũ ũcio kĩndũ kĩu ũrĩa araugĩte kĩhana, tikĩo tikĩo arandeheire. Mbica ĩrĩa arekĩrĩte nĩ ngũrani. Indo icio cirakinyire ciĩ njerere kana cirakinyire citarĩ ũrĩa ciragĩrĩire, presentation ndĩrarĩ njega. Koguo noguo onoguo nĩguo twĩkaga Amazon rĩrĩa tũragũra. Tũthiaga angĩkorwo mũndũ ũcio ndirĩ ndagũra kĩndũ kuma kũrĩ nyonaga nĩ andũ arĩa managũra marauga atĩa. Na ingĩona mũndũ ũmwe ũrauga kaũndũ koru, nĩguo angĩkorwo nĩ ekire mũndũ ũcio ũguo, aya angĩ ega, aya angĩ mauga atĩ nĩ mwega, ndigũtindanĩra nao, nĩ twendete gũ focus na maũndũ marĩa na marĩa moru. Moru. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ tũkũ institute discipline, tondũ we wona wathũkia rĩtwa rĩa biacara yaku, andũ matirĩgũraga tondũ mara depend na ũrĩa andũ managũra. Koguo tũ treat customer aitũ wega. Wona wendia kĩndũ, ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku, uga kĩndũ kĩu ũrĩa kĩhana, na ũkinyĩrie mũgũri hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩkanire nĩ ũkũmũkinyĩria. Ũndũ wa gatatũ nĩ andũ aya a transport, mũndũ wa bodaboda, mũndũ wa matatũ, mũndũ ũrĩa ũkuaga indo na ndigiri gĩcagi, mũndũ ũrĩa wa tuk-tuk. Mũndũ wa tuk-tuk, mũndũ wa gũthiĩ na magũrũ, andũ acio othe tũrenda kũmaingĩria. Rĩu tũkĩambĩrĩria tũrenda we wona wendia kĩndũ kĩu, tũgũkũhe kũrĩa mũndũ ũcio aikaraga ũmũtwarĩre. Na ũkũmũtwarĩra na njĩra ĩrĩa ũmũtwaragĩra nayo. Ta rĩu nawe nĩ njũĩ nĩ ũthiaga ũkahũrĩra mũndũ waku wa matunda ũkamwĩra njohera matunda maigana ũna ũndehere haha wĩra-inĩ itanaumĩra. O ũrĩa akũrehagĩra noguo arĩkũrehagĩra. Ona ũcio ũtamũĩ ũragũra kũrĩ we noguo egũkũrehera. Ũkũmwĩra niĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme, njohera matunda ũmwe. Ũrĩa ekũrehe ũcio nĩ thĩna wake. Akorwo nĩ ekwenda gũkũrĩhia nĩ egũkwĩra. Nĩ ekuga mũndũ ũyũ nĩ ndĩramũrĩhia mbia cigana ũna, distance ĩigana ũna. Koguo twenda gwĩkĩra tuge maita maingĩ twendagia indo tuge within 10 kilometers. Koguo no tuge kilomita 10 ũrarĩhia mbia cigana. Rĩngĩ uge niĩ ndĩhagia kilomita 10 ndĩhagia ciringi 100. Koguo angĩkorwo we harĩa mũgũri arĩ, gatagatĩ ka mũgũri na mwendia nĩ kilomita 15 rĩ, tũkũmũrĩhia 100 maita merĩ. Koguo nĩ tũkũhota gũthima distance tondũ nĩ tũramenya kũrĩa ũrĩ na nĩ tũramenya kũrĩa mwendia arĩ. Tũgathima distance ĩyo tũkauga mwendia mũgũri mwendia araugire niĩ ndĩrenda ciringi 100 for every 10 kilometers. Koguo akorwo nĩ kilomita 11 ciakinya ciakĩra nĩ 200. Koguo we are going to have a unit time. I mean unit distance. Koguo mũndũ wa bodaboda tũkauga atĩrĩrĩ, tũtinoya wĩra waku. Nĩ wĩra waku twacenjia cenjia, handũ ha gũkuaga andũ we ũrĩkuaga mĩrigo. Tũrona andũ aya ũkuaga ũgatwara thoko rĩ, indo icio maragũra nĩ mekũbatara kũreherwo. Koguo handũ ha gũkua indo cia mũndũ ũmwe rĩ, ũrĩkuaga indo cia andũ ta atatũ. Marathiĩ direction ĩmwe. Ĩmwe. Koguo nĩwona wĩna bĩa ithatũ handũ ha bĩa ĩmwe. Na ngwĩciria nĩ wega nĩ wega gũkua mĩrigo gũkĩra gũkua mũndũ harĩ mũndũ wa bodaboda. Koguo nĩ twakũhũthĩria wĩra waku. Atĩ we ndũgũbatara kũ deal na andũ, ũrĩ na mĩrigo ya andũ acio. Yeah? Na mũndũ ũcio mũtiretania mbeca nake, ũcio watwarĩra indo, ũrĩhirwo nĩ ũrĩa ũkũnengerire indo. No wona twahĩtũka ikereka rĩrĩ rĩa mbere rĩ, phase 2, nĩ tũgũthondeka andũ aya a transport tũmekĩre system-inĩ itũ, nĩgetha we wĩ mwendia, wĩra waku nĩ gũkwĩra kĩna nĩ kĩagũrwo, we ũkoha wega, ũgatwĩra nĩ ndĩharĩirie mũke muoye. Ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa customer arĩ, tũgoka harĩa ũrĩ, tũgatũma mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ, tũrĩa ũrĩa Uber mekaga, tũgwetha mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ, tũmwĩre thiĩ hau nduka ya ng'ania, woe mũrigo ũcio, ũtwarĩre ng'ania. Koguo twehererie ngarama ya logistics ya gũkinyanĩria indo ici kuma kũrĩ mwendia ĩtuĩke ngarama itũ. Ĩkorwo wĩ wĩra witũ, no tũrĩrĩhia mũndũ, harĩ o mũndũ ũrĩrĩha, either customer arĩhio, kana angĩkorwo mwendia nĩ ekwenda kũhe customer wake free shipping, ũcio ũgũkorwo gatagatĩ ka mwendia na mũgũri. Okay. Na ndiũĩ kana hihi mũgĩbacĩrĩire ũhoro wĩgiĩ lugha ĩrĩa ĩrĩhũthĩka, tondũ angĩkorwo maũndũ mau mothe megũgĩtabanio thĩinĩ wa thimũ, tondũ angĩkorwo nĩ wanakĩgũra Amazon kana kũrĩa kũngĩ nĩ ũĩ. Na hihi tũkĩaria ũhoro wa thĩinĩ wa icagi citũ, no tũgatakwo hihi hena andũ gĩthomo kĩao level ĩtakinyĩte, ti thiathiũ mũno. Hihi nĩ mũgũkorwo ũkĩona nĩ gĩthweri kana nĩ gĩthũngũ hihi, kana mũrorete mwena ũcio? Rĩu app ĩthondeketwo na gĩthũngũ. Gĩthũngũ nĩ universal. Nĩ universal. Yeah, nĩ universal gũkũ na nĩyo lugha itũ ya biacara gũkũ Kenya. No tũngĩgĩthianga na mbere andũ mangiuga nĩ mekũbatara, no tũmĩ translate na gĩthweri. Rĩu ngwĩciria twakinya gĩthweri, mũndũ nĩ ariguaga niĩ ndĩrenda kũmĩona na gĩthweri kana na gĩthũngũ. No ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ matangĩ understand. Ona angĩkorwo matikũ understand, kwĩna mũndũ mũciĩ ũcio ũngĩhota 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 kũmagũra. Nĩguo tũraigire ona thimũ tuge smartphone, nĩ tũrabatara smartphone. Ti andũ othe mena smartphone, no no ũngĩthiĩ gĩcagi gũtirĩ mũciĩ gũtarĩ mũndũ ũmwe wĩ smartphone. Yeah? Koguo ũcio nĩwe ũrĩhũthagĩrwo kwenderia na kũgũrĩra aya angĩ. No rĩu tũraiga gũkinya handũ rĩu mũndũ hĩ na angĩkorwo smartphone nĩyo ndĩrabatara rĩ, nĩguo nyambĩrĩrie nduĩke mwendia rĩ, nĩ ngũgũra smartphone tondũ it becomes a business tool. Yeah. Koguo ũguo nĩguo tũreciria atĩ kwĩna twĩna resources njiganu cia kũhotithia andũ kwambĩrĩria. Smartphone iria ciĩ bũrũri ũyũ nĩ Nĩ njiganu nyingĩ. cia andũ kwambĩrĩria kũruta biacara ĩno, na nĩ gũkinya handũ andũ maige rĩu nona nĩ ngũgũra thimũ ĩngĩ nĩgetha hote kũruta wĩra na ihenya. Okay, na hihi tũkĩrora rĩu kũringana na muonere waku wĩ ta mũndũ ta engineer, ũrĩa ũndũ ũyũ ũgũcenjia mĩtũrĩre hihi ona gũkĩhũthia maũndũ rĩ, nĩ mũndũ ararigwo ũndũ ũyũ ũgũcenjia mũtũrĩre wakwa na njĩra ĩhana atĩa? Ũgũcenjia mũtũrĩre waku na njĩra cigana ũna. Njĩra ya mbere nĩ atĩ mathaa nĩ matuĩkĩte nĩ magĩte goro mũno Kenya. Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩna goro mũno nĩ mathaa. Nĩ mathaa, nĩ ma. Yeah, time is money, you know. Ona mũthenya ndũraigana, tũrona Mũthenya ndũraigana. 24 ta mataraigana. Yeah. Koguo rĩu ithuĩ tũigaga mũthenya waku nĩ twakũhũthahũthĩria tondũ harĩ ũndũ ũmwe ũngĩkire ũtekũbatara gwĩka, kwĩharĩria, gũthiĩ nduka, kũgũra indo mathaa maigana ũna, ũcoke ũcoke mũciĩ. Koguo nĩ twamba twagũcerera mathaa ta matatũ, tuge harĩ wiki, angĩkorwo ũthiaga thoko mũthenya ũmwe kiumia, harĩ wiki nĩ twakũhe mathaa matatũ, mathaa matatũ hurũka, kana ũrute wĩra ũngĩ, kana ũikare na mwana waku, you know, ũrĩa ũkũbatara gwĩka ĩka. Ũndũ wa kerĩ, tũreciria indo iria ciĩ gũkũ bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ mũno, gwĩ kũndũ kũrĩ indo nyingĩ cia mũthemba fulani, na gwĩ kũndũ gũtarĩ na indo icio. Ta rĩu ũngĩrora kũndũ ta Nyandarũa, andũ mateaga irio, no gwĩ kũndũ andũ marakua nĩ ng'aragu. Kenya tũtikũragia irio njiganu cia gũtũigana. Koguo kũigua atĩ gwĩ kũndũ kũrateo irio Kenya, tũgacoka tũgathiĩ kũhoya irio kũndũ kũngĩ, nĩ kuga kwĩna problem ya kĩrĩa ya reachability. Koguo tũrageria kũnyitithania mũgũri na mwendia. Atĩ mũgũri ũrĩa mũrĩmi ũrĩa wa Nyandarũa handũ ha gũte irio ciake, nĩ tũkũmũnyitithania na mũgũri wa kũrĩa gũtarĩ na irio. Okay? Nake ũcio he kĩrĩa athondekaga, he kĩrĩa akũragia kwao, nake nĩ ekũnyitithania na mũndũ wa gũkũ. Koguo ũndũ wa kerĩ nĩ twakuongerera biacara yaku. Atĩ biacara yaku kĩndũ kĩrĩa tugaga, ta rĩu andũ nĩ maugaga ũrĩmi ndũrĩ mbia. Tondũ rĩngĩ ũrahanda nyanya ũkageria kwenderia andũ arĩa mũriganĩtie nao na othe mena nyanya. Koguo nĩ wona ndagĩka ya mũico no ũrĩte. Rĩu koguo kũnyitithania mwendia na mũgũri tũgakuongerera biacara yaku. Ũndũ wa gatatũ nĩ kuga atĩ mũndũ o wothe rĩu ena ũhoti wa gũtuĩka mũndũ wa biacara. Kana angĩkorwo nĩ wendagia no ũtuĩke mũndũ wa biacara mũnenanene. No ũtuĩke no wendie kĩndũ kĩngĩ ũtangĩrahotaga kwendia. Tũngĩkorwo wendagia thoko marigiti, kwĩ indo ũtangĩendia marigiti tondũ citiendagio kũu, gũtirĩ na nduka ya kĩndũ kĩu. No rĩu no wendie, kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kwendia kĩendagio no wendie. Koguo biacara yaku kũneneha kana kũnyiha kwayo gũkũringana na kĩo gĩaku na mbia iria ũngĩhota gũkorwo wĩ nacio. Na no ũkĩambĩrĩrie kahora ũcoke ũgĩthiĩ wĩke atĩ. Tuge akorwo nĩ ta andũ aya makoragwo me bara-inĩ hawkers, ũngĩthiaga kwa mũhĩndĩ ũkoya kĩndũ ũgathiĩ ũgatinda ũkĩendia ũkamũtwarĩra mbia hwainĩ. Rĩu twakwĩra we wĩna nduka yaku, we na mũhĩndĩ, kũrĩa mũhĩndĩ arutaga indo icio, onawe thiĩ ũgũre mũcindane na mũhĩndĩ haha mũtambo-inĩ. Koguo nĩ twaiganania environment ya biacara atĩ either nĩ biacara nene kana nĩ biacara nini, mũgũri ndekũmaka kĩndũ kĩu kĩrauma kũ. Mũgũri ndekũmaka atĩ kĩndũ kĩu nĩ mũndũ wa biacara nini umĩte Mũrang'a kana nĩ biacara nene ĩ Nairobi. Mũgũri ekũrora product ĩno nĩ njega kũringana na andũ arĩa angĩ maugĩte, thogora nĩ mwega na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega kũruta biacara nake. Koguo mũndũ o mũndũ nĩ egũkorwo arĩ akĩhota gũcindana na andũ arĩa angĩ othe mendagia kĩndũ kĩu. Haya, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Gachori tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩhĩmbĩria ũkinyanĩria thĩinĩ wa bũrũri na mũno makĩria kũhũthia maũndũ ma ũhũri wa biacara na ũgũri na wendia wa indo kũrĩa icagi-inĩ. No tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake. Na we ũkĩrĩ hau, we ũraharĩria gũkorwo ũgĩkĩruga ngima yaku, ririkana wĩna mweke wa kũruga ngima yaku na mũtu wa ngima wa Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal. Mũtu ũyũ nĩ ũhũthĩtie maũndũ mũno kũrĩa riko. Wa mbere ũraruga ngima njega mũno ĩtarabatara gũkorwo ĩkĩrĩanĩrio na gĩtoero. Wa kerĩ nĩ mũhũthũ mũno kũruga ngima naguo, ti mũtu ũgũkũgia anga ndũrahĩa anga nĩ ũnyitanire, nĩ mũtu mwega mũno makĩria. Wa gatatũ wĩna kĩrĩa mwĩrĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩgĩa hinya. Mĩrĩ itũ nĩ ĩbataraga indo itiganĩte kumana kũrĩ irio itiganĩte. Mũtu ũyũ wa ngima wa Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal nĩ mũtu wĩna ũhoti ũcio sorry wa gũkorwo ũgĩkĩruga ngima njega mũno makĩria. Na wa kana nĩ mũtu ũngĩona nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, supermarket ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, ona kioski waingĩra ndũkũrwo kana ndũkũranwo na mũtu wa ngima wa Tupike Sifted Grade 1 Maize Meal. Koguo tũgakiuga ngima nĩ ya mũtu wa Tupike. Hanyũkĩra, maũndũ kũrĩa riko nĩ magĩcenjetie mũno makĩria kangũrĩa nyama. Tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Mr. Gachora rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩtaũkwo ũhoro wa kĩndũ gĩtwo Ezesha. Na ĩretwo Ezesha? Nĩguo. Ezecias nĩ gĩthweri kuga Nĩ kũhotithia. Kũhotithia. Nĩguo. Infinity nĩ kuga kĩndũ gĩtarĩ na mũthia. Gĩtathira. Yeah, koguo- Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩte, tondũ nĩ njũĩ no nginya mũtambo wothe ũtanarehwo no nginya wĩkwo ũthuthuria, ground ĩrorwo ĩhana atĩa, andũ ĩrorwo mahana atĩa, ĩrĩa tũgĩtaga research and development, eh. Hihi ũkĩrora nĩ icigo irĩkũ kũndũ gũtiganĩte ciharĩirie kana rĩera rĩa kũu rĩa biacara nĩ more ready gũkorwo ĩkĩamũkĩra ũndũ ũyũ? Nĩ icigo irĩkũ kana hihi tondũ no anja nĩ ũthiangĩte kũndũ gũtiganĩte, nĩ kũrona ta me ready mũno? Ah, nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ, ta ira ndĩrarĩ Naikuru. Aha. Ndĩraria na andũ a biacara Naikuru, andũ aigana ũna, na gũtirĩ kũndũ thiĩte ngakora andũ mateharĩirie. Kũndũ guothe andũ marauga Rĩera rĩa rĩa business rĩ tayari. Andũ manyita ũrĩa tũrageria kũmahotithia, marauga haya, na niĩ no ona nyende gwĩka ũguo ũmũthĩ. Nĩ thiĩte Eastleigh, gũkũ Nairobi nĩ thiĩte kũndũ kũigana ũna. Ah, nĩ thiĩte gwitũ, ndambĩrĩirie gwitũ. Of course, mũciĩ. Kĩhiũ mwĩrĩ. Kũrĩa Mũrang'a. Andũ a Kĩhiũ mwĩrĩ nĩ meharĩirie. Koguo gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ngaigua andũ matiĩharĩirie. Koguo idea ĩno nĩ idea kahinda kayo nĩ gakinyu. Koguo no gũtarĩria andũ mathiĩ na mbere na kũnyita, kũ understand ũrĩa ĩraruta wĩra. Na ngwĩciria harĩa tũtarĩ twahota biũ kũnyitithia andũ nĩ atĩ andũ mamenyete gũthiĩ mũtambo-inĩ kũgũra. No tũrauga we onawe wĩ mwendia. Ndũrabatara gwĩka ũndũ wa mwanya. Wona waingĩra hau wathondeka account yaku, wĩ mwendia, no wambĩrĩrie kwendia ũmũthĩ. Na hena he procedures, mĩtaratara ũgũkorwo ũgĩkĩrũmĩrĩra nĩgetha wĩkĩre kĩndũ gĩaku hau? Ĩ, hena mũtaratara. No app ĩno ndĩmĩthondekete na njĩra hũthũ mũno, tondũ na kwendia kĩndũ ũrabatara click ta 5. Ũgakorwo wendetie kĩndũ kĩu. Ũkuga ndĩrenda kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo atĩa, ũkamĩhe description njega mũndũ ekũnyita kĩrĩa ũrendia. Ũkauga nĩ bei, na twĩna categories, koguo nĩ ũkuga rĩngĩ ndĩrendia nguo. So ũkauga ndĩrendia nguo ya mũtumia, uge nĩ skirt. Koguo twĩna breakdown nĩgetha ona mũgũri atua gũthiĩ kũgũra rĩ, nĩ ekũhota gwetha, uge niĩ ndĩrenda nguo ya mũtumia, nguo ciothe cia atumia cigoka. Ndĩrenda skirt, akarehwo skirt iria ciothe cirendio. Ndĩrenda skirt ya mũthemba mũna. Koguo twĩna subcategories. Ũingĩre ũthure ũguo, ũcoke uge nĩ bei ũrenda mbia cigana. We nĩwe ũkuga ũrenda bei igana atĩa. Koguo ithuĩ app itũ nĩ ta thoko kana shopping mall. Koguo waingĩra ũrathiĩ ũgakora hena mũndũ ũngĩ ũrendia harĩa, arendia kĩna, na niĩ ndĩrendia kĩna. Ithuĩ kĩrĩa tũrakũrehera nĩ traffic. O ta ũrĩa ũthiaga shopping mall, ũgakora kwĩna andũ aingĩ maroka. No andũ acio nĩgetha moke shopping mall nĩ ĩthiĩte na ĩgeka marketing, makamenyithia andũ kwĩna shopping mall, kwĩna ũgitĩri, ya, na indo iria cigucagĩrĩria andũ magaciĩkĩra. Rĩu ithuĩ tũrakũrehera andũ acio. Handũ ha kwenderia andũ 10 arĩa mokire thoko yaku rĩ, ũgakorwo wĩna andũ ta mirioni 1 Ĩgakũhingũrĩra. Maingĩrĩte kũu. Koguo ũraiga mũndũ ũcio ona aingĩra ũkauga narĩ korwo mũndũ ũyũ arenda kũgũra nguo ĩno ndĩrendia. Nake mũndũ ũrĩa ũrendia kĩratũ narĩ korwo oka kũgũra kĩratũ. Koguo ithuĩ ũguo nĩguo tũgũthondekeire. Koguo ndionete handũ kũrĩ andũ mateharĩirie. Andũ othe marauga ithuĩ nĩ twĩharĩirie, tũmenyithie harĩa tũngĩambĩrĩria kwendia. Na ũmũthĩ no wambĩrĩrie kwendia. Yeah. Nĩ challenges irĩkũ hihi mũkoranĩte nacio thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya gũkorwo ũkĩharĩrĩria ũndũ ũyũ? Tondũ nĩ ndĩgĩkoretwo ĩ mũtenderũko all the way, maũndũ mamwe ma maũndũ marĩa mũkoranĩte namo? Rĩciria rĩrĩ ndaimire narĩo 2018. 19? 18. 18. Yeah, koguo nĩ ta mĩaka hakuhĩ 5, na ndĩrambĩrĩria gũthondeka mĩaka 3, mĩaka 2 mĩhĩtũku, 2 years ago. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa ngoretwo ndĩna challenge naguo nĩ ũregani, yeah, resistance. Resistance. Kuma kũrĩa rĩu ngauga Agnes nĩ ndĩmũĩ, reke ndĩmũtarĩrie nyone kana nĩ ekũnyita. Rĩu mũndũ akĩambĩrĩria kaũndũ kerũ wendaga andũ makũnyite mbaru, mũndũ akwĩre, "Yeah, I think it's a good idea." Koguo ũndũ wa mbere ndacemanirie naguo nĩ andũ nĩ andũ gũkwĩra ndigwĩciria idea no ĩrute wĩra Kenya. Yeah. Na andũ anini mũno, tuge kuma harĩ andũ 10 no nga andũ 2 manjĩrire no ĩrute wĩra. Koguo nĩkĩo ndaikarire kahinda karaihu. No hingo ciothe nderorera kameme kana kũrĩa kũngĩ ngona ngaiga, "Hey, na korwo waku ĩyo nĩ ndathondekete nĩ ĩngĩahũthĩka handũ hau." Ingĩrĩ haraihu. Yeah. Koguo rĩu nginya ngĩgakinya kwambĩrĩria kũmĩthondeka nĩ kĩrĩa ndahotire gwĩka atĩ ndirĩ ingiuga nĩ ndahotire gũcinda rĩciria rĩu rĩa kuga atĩ ndĩngĩruta wĩra, tondũ andũ aingĩ, andũ arĩa maikaraga gũkũ Kenya ndamoria manjĩra ndĩngĩruta wĩra, kana rĩngĩ makwĩra, "Oh, kwĩ andũ mareka ũguo already." No namenya kuga atĩ kũrĩ mũndũ ũreka ti kuga atĩ ndũngĩka. O rĩu tondũ atĩ nĩ ndathondeka Ezecias, nĩ ndamenya kwĩna ingĩ nyingĩ cigũka, na ndĩrenda andũ macithondeke, yeah? Tondũ ndũngĩmenya nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthondeka. Ũyũ nĩyo yarĩ ya resistance ya mbere, andũ kwaga gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũyũ no ũrute. No rĩrĩa ndambĩrĩirie gũthondeka, wambĩrĩria gũtarĩria andũ, andũ makona nĩ kĩndũ mũndũ arona. Okay, ũguo tiguo ndeciria, ũguo tiguo ndanyitaga ũrenda gwĩka. Idea no ĩrute wĩra. Ũndũ wa kerĩ nĩ mbeca, it's expensive gũthondeka technology, tondũ nĩ technology, e-commerce nĩ technology complicated, nĩ ĩrabatara andũ aingĩ na andũ acio nĩ marabatara kũrĩhwo. Mainjinia maingĩ, niĩ ndĩ engineer wa kĩndũ kĩmwe. Rĩu wabatara angĩ. Yeah, software nĩ ta nyũmba, koguo kwĩna kwĩna bundi wa maĩ, kwĩna bundi wa thitima, thitima. Kwĩna wa mahiga, you know, koguo andũ acio othe moka nĩ marabatara kũrĩhwo, koguo gũthondeka technology nĩ expensive, it can be expensive. Na rĩu ũndũ wa gatatũ nĩ nguo mũritũ mũno, which is marketing. Yeah, rĩu gũthiĩ gũtarĩria andũ manyite ground. Ĩ, ground. Ground hingo ciothe nĩyo ĩkoragwo ĩ nditũ, no nĩyo most exciting. Nĩyo ĩngenagia mũno rĩu, tondũ andũ aya nĩo thondekeire. Niĩ kĩrĩa ndĩrathondekete, ndĩrathondekire kĩrĩa ndĩreciragia gĩ kĩega, no rĩrĩa ndakinyĩirie andũ makĩambia kũnjĩra, "Hĩ, haha tũtirona he hega, ithuĩ tũngĩenda hakorwo hahana ũũ." Koguo customer feedback. Makamĩ own. Makamĩ own. Magatwĩra ũũ nĩguo twenda, ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Wona matwĩra kĩrĩa marenda, niĩ ndaiga niĩ ndirathondekaga app ĩno ĩkorwo ĩ yakwa, ndĩrathondekaga ĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa me Kenya, koguo ũrĩa maranjĩra mekwenda nĩguo ndĩramathondekera. Nĩguo na hihi mũndũ akĩigua nĩ anjĩtie kũruta wĩra, mũndũ angĩmĩona kũ? App ĩ Play Store, o kũrĩa ũrutaga app iria ingĩ. Waingĩra App Store, wĩkĩre Ezecias Infinity, nĩ ũkũmĩona hau. Wona wa download no install. Ũndũ wa mbere nĩ ĩgũkwĩra ũmĩhe rũtha rwa kũmenya harĩa ũrĩ. Koguo nĩ ĩrĩ wona wamĩhingũra rĩrĩa ũrahũthĩra rĩ, nĩ ĩrĩmenyaga location yaku, tondũ nĩ tũrenda kũmenya indo icio ciagũrwo rĩ, okorwo ũrenda kũgũra kĩndũ rĩ, tũrenda twambe tũkũrehe indo iria ciĩ hakuhĩ mũno nawe, nawe, nĩgetha ndũkarĩhe indo kuma thogora. Kũraihu angĩkorwo kĩndũ kĩu kĩ hakuhĩ. Koguo location nĩ ĩrabatarania ũmĩhe permission, ĩrĩmenyaga harĩa ũrĩ o rĩrĩa ũramĩhũthĩra, mahinda maya mangĩ ĩkoragwo ĩ off. Ũndũ wa gatatũ, ĩgũkwĩra ũ register account. Koguo gwĩkĩra account, na account kũregister no namba yaku ya thimũ ũgwĩkĩra. Ĩgũtũmĩre one time password, mĩtaga OTP, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mwene namba ĩyo nĩwe ũrahingũra account, nĩguo mũndũ ndagathiĩ ahingũre account na thimũ yaku. Koguo ĩgũtũmĩra text message, kodi ĩyo mĩkĩre hau, ũcoke rĩu wĩkĩre marĩtwa maku. No wĩkĩre marĩtwa marĩa ũkwenda gwĩkĩra, no wĩkĩre maku, no wĩkĩre ma biacara, Ũcoke na ũgĩthiĩ na ũcoke ũkĩtwĩre harĩa ũrĩ. Koguo rĩu general dia, you know, the general location. Koguo no twĩre niĩ ndĩ Thĩka, nyũmba ĩtagwo na kũu nĩkuo biacara yakwa ĩrĩ, kana kũu nĩkuo njikaraga, koguo ingĩgũra kĩndũ kĩrehwo kũu. Wona weka ũguo nĩ warĩkia, rĩu wĩ mũgũri na wĩ mwendia. Mwendia. Wow, nĩ ũndũ mwega mũno na congratulations. Thank you. Agakĩwerithĩria wega. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mau. Nĩ wega mũno, Agnes. Asante. Yeah, thank you for your time. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wakĩigua maũndũ nĩ mahũthĩte mũno makĩria, gakĩhoka atĩ maũndũ nĩ maũndũ megũkĩhũthia ũtungata wa kwendia na wa gũkĩgũra, mũno makĩria kũrĩa thĩinĩ wa icagi. No tũgwakiuga no ũkĩmĩone kũrĩa thĩinĩ wa App Store gwĩtwo Ezecias. Na ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria, nĩndĩrenda kũnengeria mũhotani witũ ciringi 300,000, mũhotani witũ wa kana harĩa thĩinĩ wa 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99 nĩcio egũkorwo agĩkĩhotanĩra. Nake mũhotani witũ wa kana ũrĩa ũngĩkĩhotanĩire mũkahũro ũyũ wa ciringi 300,000 nĩwe ngũkĩanĩrĩra kahinda gatakĩrĩ karaya, nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtiriha, I mean, egwĩtwo atĩa, mũhotani witũ wa kana, nĩgetha ndĩkĩmũnengerie cekeri ciake tũkĩinĩkĩrĩria, nĩgetha twakĩrona mũthenya wa rũciũ. Na gwĩtagwo Paul Kimani, nĩwe mũhotani witũ wa kana. Paul Kimani is our fourth winner, akĩhotanĩra 300,000 Kenyan shillings. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kumĩra cahandi ya thinacara cia rũcinĩ, na gũcokeria mũruna wakwa Maina Kĩhumo ngatho, nake nĩ gũtitirithio wega nginya thaa 2. Na nĩ Nonsizi Wang'ethe kũnengeria mwaro mũndũ gwĩtwo Kariũki na mũndũ gwĩtwo Wangari magĩthiĩ na mbere na gũkĩrekereria kondi. Tũkarokanĩra mũthenya wa rũciũ wa Thursday, no mwathani arokũmenyerera akũige na thayũ nginya rĩrĩa tũkonana mũthenya wa rũciũ. Na ngacokerio na timu itũ ngatho kuma Jackson, mũndũ gwĩtwo Mũcai, Zack, na andũ othe a kamera, Saimo, Maureen, na mũndũ gwĩtwo Kevin, inyuothe na Emily, asanteni sana, nĩ mũtũnyitagĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria. Tũrene mũthenya wa rũciũ, gĩa na mũthenya mwega na ũtinde thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant! Timu ya Manchester United nayo inapoteza tondũ uga ngima ĩthakĩte ĩna game 12 ĩtarĩ ĩrahotwo cia rigi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition, harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira, anyiti itemi a mathako matiganĩte. Hii ndio ile ni ngumi inayokata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako, mathako mothe haha nĩho tũkũrehagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩ na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Microfinance.